Mwiroreri ndakurehera mundu uria uturaga unjuragia muno ati Nyaboke ndamurutire ku. Nyaboke weyarie. Nyaboke mtoto wa Nyamai hapa jitago lea Kim kana lea washera rithwa riakwa kuma Naikuru Subukia kure mwana wa Kambazi. So ni jitago lea Kim kana lea washera rithwa riakwa riria ndahirwo ni aciari akwa. Mere we Mugikuyu. Ndakoragwo ndi Mugikuyu Karinga njiarĩirwo Murang'a kĩrĩa-inĩ ngathomera cukuru wa Kĩambuthia tũgacoka tũkagũra mũgũnda kũndũ gwĩtagwo Naikuru Subukia. So niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ. Mimi sio Mũkisia ta kidogo, mimi ni Mũkikuyu kutoka Murang'a. Ni ũrĩse ata. Akĩmwĩroreri ũcio nĩwe wĩtagwo Lea Kim kana Nyaboke ũrĩa mũkoretwo mũkĩnjũria mũno. Na rĩu Nyaboke rĩ, ni maũndũ marĩa njũrĩtio nĩ eroreri. Ni mangegetie na majuragia atiriri Nyaboke wa murutireku ndukiuge kuria ndakurutire riu mwiroreri wakwa ni kuretwa chamaniria na kanyanya reke tuge ni kiundu kia ungayoro uguo tondu nani ngoretwa ndi fan muno wa mithako ya kanyanya production ni igionire ni kanyanya tu ona kafanya behoreri ri tigashure no ngoro muthako wa kanyanya ndurahituka so ndamwendete muno na ngakenegio ni mithako yao ni ndathia ngiri uguo riu ngakorwo ngimo inbox Facebook Gakoro kemo inbox gamurona nino nyende guthaka no ndamenyaga ingiruta kika na ingithaka ndetao ni gucamania gwakwa na kanyanya nikiondegwa kwari kwa ungai he arata kwa mathakaga kou so ndamatwarire mucamanio makinjira ni matware mucamanio kumuthenya wa sand mena meeting kou na ndakinya kou ni ndirikanaga wega muno ndaikarire hau nja ngeterera meeting ithire ndiambire ku interview na mucamanio wao so ndaikarire nja nginya makirikia marekia kanyanya mudo sine umire hwaini akiuga kai mukire na mugeni na mwatinda mumuigite haha jana ndari araingira to twaragia inbox na tutiye ine wega ngimwira yeni ne ni lea kimu ni tukoretwa tukeria na Facebook na jugire dikopa kuingira mushamani ine wanyu jugire guikaroha nginya murikie akinjira karibu sana karibu nyumbani na nywe chai to mnyanire na kanyanya ugo riu hindiria agiukire ndanarekia na ni ngiona ni muiritu wina gitiyo ngiona ni muini tondu hau ndaku mutituti kumuritie na to akinjira we ni ainaga na nitwaragia nake ni ma ni ndirona agicoka akihe rwimbo rwake ngimira rwimbo rwu na ni ndiruiguaga rungiainite tim tuma ndugu taina hanini ini ndoko ringi niĩ ngwĩre ũtuma ndũgũ watuma ndũgũ na ngai ngwĩre we ndũkerira tuma ndũgũ tuma ndũgũ tuma ndũgũ tuma ndũgũ tuma ndũgũ mwathani akũrathime hĩndĩ ĩrĩa ahũrĩire rwĩmbo rũu ngari-inĩ yake ngĩigua nĩ ma nĩ mũndũ njiguaga ngĩona ena gĩtĩo kĩega na akĩnjĩra atĩrĩrĩ onake rĩ no athake no uria ndamuonire ri kuringana na uria ndonire ahegitiyo na tukianjia kwaria wega na ngiona ni muiritu muini niguo ndacokire ngika movie yetagwo mwari wa maitu mwari wa maitu yokire tondu we atire ari my sister na nemati chanaga muno na kagendo nake kagendo ari sister ya muthuri wakwa so ni athiri ugwa kihingicwa kihingicwo ake agete twaro maundu ini moru kinya agete kira madoge mahedawa nowe make tokia makiat deri a make doga derito erito ati no gwitekia nditekagia maundu mothe so ati ari muhoreri muno mwari wa maitu ndamenyekire ni tondu weyo rĩu rĩ nĩguo ndacokire ngĩigua kumbĩ nĩ mũndũ wĩna kothi nyingĩ ũyũ kinya nowe twĩcokora ta wĩtwĩcokora hanini reke njambe ngene tondũ ndĩrerwo ndĩtwĩcokora na ngwĩtwĩcokora oro ũguo ndĩ mũtheru tondũ cokora ciugaga atĩrĩrĩ bado nĩwona bado rĩrĩa ũranengerire kũmbũrĩ ndĩ arĩ ũguo rũgongo nĩ bado ndĩragũrire ngamu ya 5 bob ndĩramĩgucia ndĩrakomire nginya che ndokĩra ndarĩa gĩtheri kĩrĩu reke ngwĩre na gacumbari rĩu ndĩraigua bado ndano kũwacĩrĩra wacĩ nĩ ũndũ wa firifiri ndigĩra kahacuĩ meri bado ngamu nĩ njoke toro nĩ ũrũcio ngakora mũthenya bado ngai aũgarũrĩte no menya maũndũ no gwĩtĩkia mamu nĩ maũndũ no gwĩtĩkia kĩrĩu nĩ ndona nawe nĩweyonera na no ngũtunye bado nginya thimũ ĩno yaku na thonge nayo kĩrĩu na gũtirĩ kũndũ ngĩndwara tondũ ithuĩ macũkũra twamenyerire gũkoma mũtaani rĩu rĩ nĩ ndakĩiguire nĩ arĩ tũndũ tũingĩ no harĩ kamwe ndaiguire kũndũ aragia kaũgĩthiĩ ũguo agaikia Facebook na already nĩ twakoretwo twatĩte nake mwarĩ wa maitũ arĩ rĩu no mwatarĩ ũndũ acenjetie nĩguo ndamwĩrire atĩrĩrĩ tiga gũtinda ũgĩikia tũnyamũ tũu Facebook tondũ ona waikia rĩ gũtirĩ mũndũ ũgwĩka atĩa ũgũtũmenya ngĩmwĩra kuma hau
shoot irege gukuhe gukuhe ore mugithito ndaigutekeria gigithitie ga muno ngimwira handu haki uri oguo ri na andu makomenye na ko uguo ko ki Facebook na nwarata ku ri ri nigo ndamuheire movie yake ya mbere ari Nyaboke riu atari Sheira kana Lea Kim yetagwo Kihotogea kwa kundu kwa gometwo no ni muiritu wa wira agikonfinswo akigoma iyo akiruta gigithi agikira vituko iria ciothe ndamwirage kira ari ungiona hau ndiho heka kana waiguire atia we ona ndaiguire kihotogea kwa kiangenia muno tondu muthako ucio kanyanya ugire auga wa mbere tombire tugithaka wa mwari wa maitu ahe ni ndiguaga hau ahe ha kumuhenda watu muroge ndaigua ni hau tiho ndiraigua ngitikirika ho no ahe muthako wake riru ngithaka ndi Nyaboke ndi muiritu wake wa wira hau niho ndarianagia migateri ko ngatongoria andu magome na urimo wako wa githi ito yeti kihoto giake onake na kihoto giake ndiguo ni kumwira ati ni ndatiga wira nengera mucara wakwa so ni twathakire muthako ucio na ni mwenye ukingenia muno ucio wetagwo kihoto giako no ha kuria ri ugu muonaga kiriania ni ariire ariire kuria ni ndariire fiu to ndari ya migate cira ici taita tu ngahakaga tundaga kagaka nyondo ri mwiroreri ni ukoi nganyua sai jagi ngima koguo na kamereke mba kwehera ndamba kuhucuka ni kuhuna ntiguo ndiaga Appetite dikoragwo nayo no ni ndi akanyama nuthu na ngima ya 50 na gachubari ugo ngaringi gatindira tondu yo ni appetizer. Riu hindi ria twathakire muthako ucio kinya kuria wathiri ukionwo anene makihura na makiuga ni makena na story yo yuma njega na riu Nyaboke akenja guthie mitandao ini othe magekira yani Kenya TV cio the kundu guothe andu maragia othe tocia. Mundu ratu Nyaboke we production ine ya kanyanya riu kumagia na hau ngimwira gutire kindu kingi ugutuika ugutuika Nyaboke nigetha urehe uyitu cio wa wira na ugithi waku na kuri movie arathakire ya muisho we arakena ti ya muisho iria ironanirio ri ya muisho arakena na andu marakena no reke twambe tuigue kuma kuri we kana ni akenire kana hihi ndirakimugira na kotokoti ya mukenirie ereke tuge muthako uria turathakire wi wa muisho uretagwo rugendo rwa indio na nini wangenirie muno tondu nie ndi nyumba ndaeroragira nginya nie mwenyewe ngagwitikia ati ni Nyaboke uthakite muthako ucio ndathekaga ndi ika nyumba na nie ngaigua kweli hiyo kitu iko sawa na tulitoa venye inafaa ne wakenirie ndu na onake ndamenyaga ukaumira uhana ati arafu uhoro ngi ukoretwo muki andu makinjuria makinjira ati Nyaboke usimpereke mahali kwingine ki ndangithie kundu uyu ona ngithie ndingimugiria thie no ninjuyo na ngithie ndangitiga ki kanyanya tondu we haria tumanitie ni mundu mwega very cooperative indo ciake ni arutaga nigetha ateithiririe production thini hindi iria turathaka ni a supervisoraga maundu mangi ndangigutiganiria maundu uri thina-ini na ni ahete gitiyo ndikambe kuriganirwo ni hau angithi handu aigwe hena undu nie ngoragwo ndina thigari ciakwa cindugamiriire andu aria turutithanagia wira nao thini wa production yakwa ngoragwo ndi safe ndinao tondu mangiigwa kinya ni uranjukirira makoragwo marugamite othe apana nie kafa uhare nie no ndukahare mundu ucio wakwa uguo ni muiritu hete gitiyo reke ndimwite muiritu tondu mwiroreri reke nguire hitho ndari mundu riu ni wakiigua riu ni kairitu kega na uri ungigia bahati ri no ndukarore unyaboke urore mwena wa uria kimu ri no ugwire no ningiti andu aria nao magwitinda magi ni njuwe ni uthinagio reke nyambe ngidire horo cio ni ndite producer wakwa muno kanyanya mam big up yourself na ni ngenaga muno tondu kodi ari na mutumia uyu ona ngituraga njaragia ugithi ucio nyumba kana ngathii gwitu gicagi ngake ni ya mami kana aratu ciaranirwo nao kana ona ngakenagia andu Facebook tondu ana post to maundu twakwa itare na kanyanya gutire handu ingiathire so ni ngenaga muno ni kanyanya ni kunyita guoko na hau tukinyanitie na ngai wa mwe kurathime tondu ngukuhenia ta mutumia ne ndorite hana na ni ngamutia na ni ngutura ndimutiite thank you very much asante sana wo ucio niwe Nyaboke uria muturaga munjuragia na ni mundu uteyendete na ni aguthi haraihu na ni ndimuhoyagira onake agie na maadivati maingi etwo ni station nyingi ona to uguo wiki ini kiki ngiurarithie ukangenia no etwe andu aya aguthithia to thithia hanini taru ndirathiete taoni bado
ndaigirira karato oguo ndoria muthuriete ka riu tuge ni ngine madam tuurahituka madam kuhana atia taigirira korone 50 yaku haha ona ino ngonegere 50 yako haraka haraka kanjo itanoka gaka gatirare gaka gatirare igirira haha twaro twaro barathi umenye ni iretare na mutu iro ni iraria ino ndiraria ino ni iraria ino ndiraria taigirira yaku 50 yaku are ngikuigira 50 yake tugathonga kire ukanjo tugathonga na besha ciki na bado ndio na iheo nyingi no ngoro ndi mutangathi ngatho cia mwanya kuri rio the mathite na mbere na kunyitanira na ithuye thini wa kanyanya production guko twi mwanya wa nyere kuri turokire kuri aburi twi hamwe na arata aituka na kanyanya stars tukenanire muno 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 ngai wa mu arokurathima withi na mbere gutwirorera mitaboni ya YouTube aro the mathia na mbere na aro the marathi na mbere na gutwirorera mithako ya kanyanya production asanti sana nyamboke mtoto wa nyama indani ya writer more than no man. Hey, I thought you were so. Jo, jo, I told him where he was. And I knew you don't book on a neck and on your mammy one day and a day. Ninja dog on your Jarewa, Naikuru, Kaho, Rubuki, and then you know, Anjo, and got your Nakanya, and your Namasu, and some walking my shoe. She had a total lady to Moko and Jana came one, I came walking my own Buddha Tago and Jora, and then you know, Akana, Kamwakata, and Julia, and you don't know, Nekako, and Ningogato, and Kokolingan, and Nadikari, and Yanyi, and my own Tondo, and then I won't get it out to an Adi. Mbotu sukari yoke geta kocha sawa nibo mami wacha tuendelee kwingine hey mami na wewe unanipeleka bio bio tu patie maji usio ni Nyaboke uria mutidaa mukinjira ni murenda kumenya mo about na wewe wako wina kiuria giakuri ndugukindumiro haha mitaboine ya YouTube nigetha na ni ndikimuria ndikurehagira o muthaki uria wendete kuna kitu tumesahau kocha tuchawaambia naitwa Chakri ni Nyaboke mtoto ya nyama kutoka Kisii hapo tu Nyanguisu tu hapo tini hapo kiruka hata tiketi iko kwa bagi tukitoka hapa Nyeri tuko hapa sasa tuko Nyeri county tulikuja kukula upose tumelalua upose be kichwa imekuliwa mami kichwa nacho iko hapo na matumbo tutagonga tugonge kweli kweli tukitoka hapa tukutane Kanyanya production na wapenda wote mimi ni mikukuyu ile ya kimla kitu kifika pale Kisii ke twende kabisa kocha eh sawa munipigie simu na wangu ni ile tu mnachwata yaja eh mami na unitanunulia simu kama hii na leo tumengara sababu tuko Christmas ama tuko siku gani leo tulikuja kulalua busi tu najua unakula maugali tu nyumbani huyo kibada 9 sisi tuko na busi hata imebaki hata tujakula hata magoti yake tujakula iko pali eh nikeni mvukera I'm